Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Finally DCI nĩ yarekereria report ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩrio thutha wa mwĩrĩ wa Jeff Mwathi gũkorwo ũgĩthikũrio na mwĩrĩ ũcio ũgĩkorwo ũgĩthikwo rĩngĩ weekend hĩtũku. DCI ĩrauga nĩ ndagĩka ya mũico nĩguo kũrekereria report ya gĩkuũ kĩa njĩra ya kĩriga kĩa Jeff Mwathi, gĩkuũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthuthurio tũngiuga nĩ kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ rĩu. DCI kũhĩtũkĩra mitandao yake ya ũkinyanĩria nĩ yakorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ndaihu mũno ĩrĩa ngũkorwo ngĩgũtaũra hau. Statement ĩno ya DCI yoka thutha wa Kenya gũkorwo marĩ njĩra nene mũno thutha wa mwĩrĩ wa Jeff Mwathi gũkorwo ũgĩthikũrio weekend na mwĩrĩ ũcio ũgĩkorwo ũgĩthikwo, no tũkĩigua pathologist akĩaria. Pathologist ũgwĩtwo Dagĩtarĩ Johnson Oduor nĩ pathologist wa thirikari agĩkorwo akĩaria na akĩgweta maũndũ marĩa magũkorwo magĩka in this second postmortem. Ĩno nĩ report ĩrĩa DCI yakorwo ĩkĩrekereria, na tũrĩa kuona it's a very long post, no nĩ ngũkorwo ngĩgũgwetera maũndũ merĩ matatũ magĩkorwo makĩgwetwo in this long post. Na ũndũ wakorwo ũkĩgwetwo nĩ DCI Homicide Department nĩ atĩ they are finalizing the investigations cia the death of Jeff Mwathi, ũrĩa makiuga atĩ ararĩ wa mĩaka 23 na agĩkorirwo agĩkua February tarĩki 22 mwaka ũyũ wa 2023, na makiuga agĩkuire na njĩra ya kĩriga. Koguo nĩ note it was not suicide, nĩ gũkua akuire na njĩra ya kĩriga, na nĩ makoretwo magĩkiuga it was a murder case. Makorwo makiuga atĩ director wa DCI nĩwe Mohamed Amin nĩ agĩkorirwo akĩorder fresh investigations cikorwo ikĩanjia in the mysterious death ya Jeff Mwathi. Na in this statement makakorwo makiuga so far the homicide team and crime scene expert nĩ macokete mũciĩ kwa DJ Fatso kũrĩa Jeff Mwathi agĩkorirwo agĩkua na njĩra ya kĩriga, just to revisit the scene na magakorwo reconstruct that scene nĩguo magĩkorwo makiona makinya marĩa mangĩkorwo makĩhanĩkire nĩguo Jeff akorwo agĩũka gũcemania na gĩkuũ gĩake. Na magakorwo makĩongerera atĩ pathologist wa thirikari nĩ akoretwo conduct a fresh autopsy nĩguo gũkorwo akĩmenya kana either Jeff Mwathi nĩ akĩnyuĩte njohi na determined percentage ya intoxication yake at the time of death yahanaga atĩa. Na magakorwo makĩongerera makiuga DNA samples have been obtained from the deceased and person of interest. Koguo arĩa othe mahutithanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ nĩ tuge nĩ DJ Fatso na the cousins na arĩa makĩgwetetwo ta mũtanu, makauga atĩ DNA samples nĩ cioetwo kuma kũrĩ o, na thutha wa mwĩrĩ wa Jeff Mwathi gũkorwo ũgĩthikũrio DNA samples cia Jeff ikĩoywo nĩguo gũgwĩka comparison na ũrĩa maragĩkorirwo makĩona in that scene of crime. Na yarekererio nĩ DCI cia atĩ Jeff Mwathi ahota gũkorwo arĩ molested before na gĩkiuga maragĩnire na gũthuthuria. Another statement yarwo ĩkĩnotwo nĩ DCI this whole statement yarekereria nĩ maũndũ megiĩ CCTV footage ĩrĩa twagĩkorirwo tũkĩona gũkũ gwa social media, na makauga macokere that crime of scene na co-opt that CCTV footage nĩguo ĩkorwo ĩgĩthuthurio, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthurio, na makauga nĩ makorwo magĩka ũthuthuria nĩguo kũdetermine makinya mau. Magacoka makĩrekereria mauga in the meantime we are currently waiting for a report from the government pathology which shall inform at our final course of action. The Directorate of Criminal Investigations continue to call for patience from the public and the family of the deceased as investigations into this case enters the home stretch. Koguo nĩ ũthuthuria wa ndagĩka ya mũico wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Make sure to turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.
nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Nĩguo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩwa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.